Interpol rules. Gĩikaro-inĩ kĩa majaji othe 7 a igoti itũgĩru, igoti rĩu rĩtwĩrĩte atĩ mũcirithania mũnene ndarĩ ũhoti wa gwatha magoti gũtuithania macira matoĩkaine hinya wa igoti rĩake, na rĩarũnga itua rĩa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga, ũrĩa wathire igoti rĩa mĩgũnda gũtuithania cira wa wĩkinaĩ mwena wa Malindi mwaka wa 2013. The appeal hearing against the main decision of the Court of Appeal fails. It is hereby affirmed that Angote J, a judge of the ELC, could not properly hear and determine High Court at Malindi Criminal Appeals numbers 49 of 2012, 54 of 2009, and 136 of 2011. Oho igoti rĩu rĩtuire atĩ thirikari nĩ yahĩtirie nĩ kwaga kũhe ekũĩrwo a wĩkinaĩ mawakiri a kũmarĩrĩria macira-inĩ marĩa matuirwo hĩndĩ ĩrĩa Mutunga athondekire magoti macio arĩ na mwĩhoko wa kwenyeria macira marĩa matũrĩte mĩaka mĩingĩ matarĩ mathikĩrĩrio. Makĩria ma macira 1500 ma wĩkinaĩ marĩa matuithanĩirio magoti macio merĩ rĩu maya gũkorwo magĩteanĩrio ona kana kwambĩrĩrio cira werũ. And this decision must of necessity have a similar effect on all the appeals that were determined by similarly empaneled High Court benches. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkĩrĩ. Any purported action which does not comply with the law.